Nĩ thabarĩ tũrambĩkire kuma Nairobi nginya itũũra-inĩ rĩa Rwamburi thĩ ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Joseph Ngigĩ. Ngigĩ nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 93 ũrĩa mũtũrĩre wake ũiyũire ruo na kĩgirĩko thutha wa gũtiganĩrio nĩ ciana na andũ ao ona thengia gũkorwo arĩ na wathe wa kũgũrũ na hatirĩirio nĩ ũkũrũ na andũ arĩ na rĩu gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Ciana nĩ irokire kũng'eti ũyũ ũkarĩ nĩ arathire kanitha ũcio ũyũ na marokire ciana theri haha ndiĩkaga nĩ wacionire mboro nĩ wacionire we okaha we wa mbũi twĩre ciana icio irokire ĩni na hatirĩ mũndũ mũgima ona ũmwe wokire na ngiuga nĩ wega tondũ mamareheire nguo nyingĩ mũno ciana icio ithe mũtiaraheirwo nguo basi rĩu ciana nĩ ciokire no gũtirĩ mũndũ mũgima wokire. Ũkĩmũrora matonyo make nĩ matebũkangu na nyũmba ĩrĩa aikaraga ĩiyũire mahoro atĩ arĩ thĩinĩ arĩ njaũ na hitingĩmũbatara kumuoya nĩ ta kũbucia kwa ritho. Na tũkenda kũmenya hihi nĩ kĩĩ kĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngigĩ tũgakora haha nĩho Ngigĩ akomaga atarĩ gĩkondoro na agakorwo akũmagĩra nguo o iria ekĩraga. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Ngigĩ nĩ ithe wa ciana 7 no ũmwe ũrĩa wamũteithagia nĩerĩga kũragwo na kũmũtiga hatĩka-inĩ makĩria. Na mwana wake orokaga haha na nduthi kũndora kandehere kanyamũ yaretagwo atĩa mwanake ũcio Paul Paul aracoka aroragwo na nduthi yake ĩrathiĩ nyina arakua rĩu tigari kuongerera kĩndũ kĩngĩ. Ngigĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ matirikaga arĩa angĩkuona kũrĩ makanitha cibũ o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mangĩoya ikinya kuona nĩ ateithĩka. Ũndũ wa kĩeharĩ ona mbeca cia kũrũ itimũkinyagĩra. Nĩ ndageririe ngĩrwo neane gakandi gathiĩ kũrĩa kĩrathimo ithe tiwe ndaneire gagĩthiĩ gakĩũra gakĩaga ndacokire kũneo rĩngĩ gakandi kau na ti karĩa ga tene ndaneirwo kangĩ nĩ ũhoro wa mbeca icio rĩ ndikwenda kwandĩka mũndũ wakwa ũguo njĩragwo rekeni njikare Ngai andeithie Ngai anjagĩra gĩa kũrĩa ekũnjagĩra nyambate igũrũ rĩu ũkono onegene mangĩmũteithia mamũhe gĩikaro kĩngĩ tondũ muona gĩikaro gĩake ũrĩa kĩhana na ũndũ angĩkĩhota gwĩteithia tondũ ona ũguo ena area nene mũno angĩrĩithia. Nĩ tondũ Kĩenyũ na Kĩenyũ cioyanagĩra nda ũngĩenda gũteithia Ngigĩ no ũhũre namba ĩno ya thimũ 071185 7832 071185 7832. Ona ndagĩthiaga na kuo ndĩ ndigiri-inĩ nĩguo gũkũ ĩni Limuru nginya Limuru nginya Kiambu nginya Limuru nginya Kiambu. Ĩno arĩ nyũmba ĩrĩa Ngigĩ egitagĩra heho. Ihoya rĩake nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũtũrĩre wake nĩ ũgatuĩka wa gũcenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rwamburi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.